Hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya mbunge-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina okĩrĩire ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga thirikari nene na cia kaunti. Mũthikabu Wainaina augĩte ngucanio ĩno ĩracũngĩrio nĩ mwĩyendo wa amwe a atongoria kuona o thirikari ĩna ũigĩrĩki ũrĩa ĩhetwo gĩgatiba. Kĩrĩa gĩthũkagia nĩ kwĩyenda. Harĩa hothe hena ũndũ mũru ũkaga tondũ he mũndũ wĩyendete akarega kũrũmĩrĩra watho, akarega kũrũmĩrĩra policy kana maũndũ marĩa metĩkanĩirio nĩgetha egune we mwene. Wainaina augĩte ĩno nĩ ngucanio ĩngĩcũngĩrĩria ũhagũku harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Ongorwo nĩ maũndũ marĩa ma national government rĩ meho na nĩ mandĩke wega, constitution nĩ yugĩte maũndũ ũrĩa mahana, nĩ kĩĩ gĩa national government na kĩbataire kũhingĩrio hau level ĩyo, na nĩ kĩĩ kĩa devolved units na kĩrĩa kĩbataire kũhingio kũu. Wĩra wa devolved units nĩ mũnene mũno na nĩ mũingĩ. County the national government ndĩngĩwoya na ndĩbataire kuoya. Speaker wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi augĩte thirikari cia matũũra nĩ ciagĩrĩire kũgitĩrwo kuona wĩra wao nĩ mũgathĩke gatiba-inĩ. After 10 years of devolution, gwĩciria county nĩ tũcetete structure adequate cia kũhota nao mahote gũ-transfer all the functions including ngirigaca, maũndũ macio ma gĩthomo, maũndũ ma barabara. Koguo no nyende kũria thirikari tũgĩthiĩ na mbere metĩkĩre kũ release functions iria thĩinĩ wa constitution ciagĩrĩirwo kũrutwo nĩ county government getha tũhote gũtungata aikari aitũ a gũkũ Kĩrĩnyaga. Mũgambo ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa speaker Jinaro Jamumo akiuga thirikari cia matũũra nĩ kũninwo iraninwo na rĩu MCAs matirĩ na wĩra wa kũruta. County governments rĩu nĩguo moete magacoka ta Kĩrĩnyaga rĩu financial year ĩno ĩrathira marokire maroya mirioni 198. Koguo ũrĩa tũrekagĩrĩra andũ barabara maramu tene tũtirahota kũmekĩra ona mo nĩ marona ta rĩu mbura ĩraurĩte ũguo tondũ kĩgĩna kĩrĩa tũragĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nakĩo na kĩrarĩ kĩongerere tondũ hĩndĩ ĩngĩ ciarĩ 120 irongereirwo nginya 198 million. Icio ciothe nĩ iragucirio nĩ anjumbe a mbunge na nĩo marekĩrĩra andũ maramu handũ ha mekĩrĩre andũ rami. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma ciikaro-inĩ cia mbunge ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.